Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka rĩu mbica cia Triza iria kũratuĩka nĩ ciake ahũrirwo nĩ mũndũ fulani arĩ kĩhiko-inĩ na Karagũ. Mbica ironania hũrĩkĩte mũno nĩ ciakorwo ikirekererio na mũndũ ũyũ ũrauga nĩ neighbor wa Triza kũrĩa Gatũndũ akorwo akiuga atĩ akoretwo aigĩte mbica ici na atĩ athiĩte thoko mũthenya ũmwe na akĩona Triza agĩkorwo akĩmũhũra mbica nĩ ũrĩa akĩonire mũtumia wa celeb ahũrĩkĩte mũno, na akauga mbica ici ahũrire ndukũ nini tu before Triza eyumĩrĩtie na akorwo akiuga we ciaigana nĩ ciaigana na kĩhiko gĩa Karagũ. Na nĩ ndeto ciakorwo igĩtuthũra gĩcanjama kĩa mĩario gũkũ online, mũhiki ũreta Sherry Jones na kuga nĩ neighbor wa Triza akorwo akĩandĩka na kuga atĩ ahũrire Triza mbica icio rĩrĩa monire akĩrĩ thoko kũrĩa Gatũndũ, na agakorwo akiuga atĩ andũ aingĩ mũno nĩ moĩ atĩ Triza ndakĩrĩ sawa, no agakorwo akiuga atĩ nĩ marigagwo nĩ atia Karagũ ũyũ mũteithania wa kila mũndũ atakĩmenyaga mũtumia wake arĩ horu. Akorwo akĩandĩka na kuga we Mungu ni nani kama ni Triza na dance na heels, yani watu wa Gatũndũ notice Triza hako sawa, lakini bwana ako na PhD of helping others hawezi ona. Triza has not commented yet about the photos. Ona Karagũ nake ndakiarĩtie but mũndũ wakorwo akĩaria na gũcokeria mũrũmĩrĩri ũcio wa Triza nĩ wanjanyararia kiuga she will never regret gũkorwo akĩrũgama na Triza na gũkorwo akĩkũra Triza mathĩna-inĩ macio ma kĩhiko-inĩ gĩake. Wanja akorwo akĩandĩka na kuga I will never regret standing with Triza. This was God's assignment and I know her story has helped many oppressed wives to open eyes to husbands who subject their wives like this. Na nĩ ukuona comments iria ciagĩkorwo ikirekererio nĩ arĩa magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ mbica ici iria ciagĩtiga andũ makĩaria mũno gũkũ nenda-inĩ makĩũrania kana hihi mbica icio nĩ cia Triza arĩ kĩhiko-inĩ, na angĩkorwo that's how she looked akĩrĩ kĩhiko-inĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩathiaga na mbere gĩatũmĩte akorwo akĩhinyĩrĩrĩka ũũ wothe ũgĩtuĩka atĩ akĩrĩ mũgũrĩre ng'ombe. Ndeto irakorirwo ikirekererio nĩ audio ĩno ĩratuĩka ĩrarekondĩtwo ya Carol Kim na ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩtherema gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndikwaria ici makĩria hau nĩ iria ciakorwo ikĩnginyĩra gũkũ nenda-inĩ nĩ iria njarie ndagĩkorwo ngĩkĩaria. Make sure nĩ ũra turn on your notification ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.